Ica ikuhĩ njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia ũndũ ũmwe na ciana nĩ cikoretwo ikiongerereka na gĩkĩro kĩnene na gũtiga kĩũria kĩnene kĩa hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria wongerereku ũyũ. Peter Mũnga nĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ mĩciĩ na mĩikarĩre mĩega, na ta ũrĩa aratarĩria kĩhumo kĩnene kĩa njũkanĩrĩro ici nĩ andũ kwaga gũkorwo makĩaranĩria mĩciĩ-inĩ, kwaga gwĩtaũkwo ũndũ ũmwe na kwaga motaro kuma kũrĩ makanitha marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyita itemi inene. Thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo nĩ kĩndũ gĩtagwo low self esteem kana kwĩyaga, tondũ mũthenya waroka ũmũthĩ ũngĩaga wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩna bidii o mũthenya ũkamenya wĩna muoyo, mũthenya wokĩra wĩna muoyo kana ũhenetio nĩ andũ aigana. Ona kanitha-inĩ kũrĩ andũ maretigĩra gũthiĩ kanitha kuga mahoerwo, tondũ wahoerwo haha ndeto icio icokaga gũthiĩ na pastor kana mũthuri wa kanitha kana mũndũ ũngĩ wa kanitha kwanyu gũthiĩ kũhunjia nacio, na rĩu rĩrĩ ũkwendaga kũhoerwo. Andũ matiratarwo nĩ andũ a Ngai, atungatĩri arĩa merĩtwo moke mateithagia andũ, matiratarwo matarĩ na mbegũ marahanda. Ndeto ĩno ĩgacoka ĩgekĩrwo mũkonde nĩ riboti ya ministry na maiganania na mbeũ njĩthĩ iria ĩronania atĩ mweri ũyũ ciĩko 357 cihanĩkĩte gũkĩringithanio na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku ũrĩa ciĩko 319 ciahanĩkire. Kũringana na riboti ĩno, thĩna wa kĩmeciria o ũndũ ũmwe na mbara cia mwĩrĩ nĩcio irerĩkana kũnyita itemi inene harĩ njũkanĩrĩro ici. Nairobi nĩwe tongoretio na ciĩko 222 iria cihanĩkĩte gatagatĩ ka Novemba na Januari mwaka ũyũ, na harĩ ciĩko icio atumia magakorwo marĩ igana rĩmwe rĩa 34, airĩtu 47, arũme 11, tũhĩĩ 30. Kiambu nĩyo ya kerĩ thutha wa kwandĩkithia ciĩko 93 kũrĩ atumia marĩ 55, airĩtu 16, arũme 15 na tũhĩĩ 7. Kaunti ya Kakamega yarĩ ya gatatũ na ciĩko 57 kũrĩa atumia nĩ 24, airĩtu 23, arũme 2 na tũhĩĩ 8. Kũringana na Mũnga, gĩkĩro kĩrĩa ciĩko ta ici irahanĩka nĩ gĩa kũmakania na akahinyĩrĩria bata wa andũ kwaranĩria ona ningĩ gwetha motaro kuma kũrĩ ataaramu nĩguo gwĩthema na ciĩko ta icio. Koguo rekei tũgĩe na ihinda rĩrĩ rĩa kwĩyaria na andũ matarwo na andũ matikanoge gũthiĩ gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa maheanaga kĩrĩra. Akorwo wambe hoye kĩrĩra kũrĩ Ngai mwene we, tondũ nĩwe ũgũtũmĩte ũkorwo muoyo, ũmenyage o mũthenya gwakĩa nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra mabataro maku ũrĩa mahana. Hoya kĩrĩra kana menyithia andũ aku na ciana ciaku kana mũtumia waku kana arata aku kana aciari aku maũndũ marĩa maragũthumbũra, nĩ tondũ wa mwĩra mathĩna maku nĩ egũcoka nĩ kũigua nĩ mahũthahũtha na nĩ ũkũhoerwo. Ningĩ ona pastor angĩkorwo nĩ ũretigĩra nĩ ũndũ wa mbegũ atĩ ũmũhandĩre, riganĩrwo nĩ ndeto ĩyo, etha mũndũ ũngĩarĩria na nĩ egũkũhe advice ĩtarĩ ya gũgũthũkia, na ona professional counselors nĩkĩo mekuo. Gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka mwena wa Juja rĩa mũthuri oragire ciana ciake hamwe na mũtumia na thutha ũcio agĩcoka agĩcina nyũmba yake. Ona thengia wa gũkorwo mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga ikomonania, gũikara thĩ na kwaranĩria ta bamĩrĩ nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ya kũnina njũkanĩrĩro na mbara cia kĩmĩciĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.